Test ya mundu wetagwo Ben Githae. Babake wa Ndaisi. Nakwambia. No raiga kugeria kumuticha tichari. Na kurwa nake. Nitakwira Ngai atharie. Utharie jata. Twire Ngai tharia jata. Umuonie. Umu Thuthuria mweru uria umite. A nice song. Na no itane andu matharagia jata no ni ihe. Ni ihe. Mutugo ucio na ile tubathe no na tuire tu no ndigwiciria riu thaici ona kotharia jata ka ne undu ngirumirwo na kore icagi-ini. Yasa. Na mukahurana muno. Mukarwa muno. Tondu na ne andu abara. Proper. No bara ile koragwo njuru ni uramenya ati ukorwo huru. Njuru ona kamotige kurwo. Na no mena stress. Andu akona stress by the way. Andu mena stress njuru muno. Saturday hari handu ndari kuria gwitagwo Mukurwa-ini kuria mwene ya Nyeri. Twari na uhiki wa mundu witagwo David Mamba. Na ugithie wega muno na agiukirwo ni who is who thiini wa Nyeri County. Paka ngavana limuona mahali huko. I'm telling you. Yes, ulifana kufana. Uhiki wa mundu witagwo David and Rehab. Nio mahikanagia. Yes. Weco gatwa kimana kuu ri. Ni twatiganire na kiru gikiambia ugicoka na ngikirwo ngerere handu chemist-ini nigetha ngure gatutawa twa kana na ngirugama kikora mundu nake hau nake no hau chemist-ini nake no tu arenda ona ngozi atindaga thimu ĩrĩa araria nayo rĩ mũndũ ĩrĩa stress njũru mũno tondũ auria atĩ thibitari so riu ko wĩ thibitari riu nĩguo ũrenda kũnjĩra ngũrĩa kĩ Urona wakio ni thibitari ta kile kuria. Thibitari is none of his business. Ngigwiga atiriri. Yes. Ucio breke ngwire we ona be sometimes yona eroraga tondu wari we nwe ngwihokete. Riu ucoke wambie kuhengano cia thibitari na unginjerire tene. Nigetha ndivange. We wacha zako wewe. Na gikia mo. Kara uko na hospitali zako. Kiziri atiriri. No by the way. Kwa tumevangaga. Taru kwa tumevangaga na atumia aria bara. Yes. Aria marugaga irio bara. No kwa tumevangaga na andu acio. Kibandaski. Okora by the way mundu ucio ni akuvangaga. Ne akuvangaga wega by the way tondu ko ringi ni kwendagia gatheri. Ukamwira we ugicoka mucii gagikatiri. Utigie gako ucoke ungarangire. Wekire kabici ungarangire gakwa. Ucoke uneanire. Uroka kundira magego ati wi thibitari. Ugika atia? Niki ureka kou? Nguria ki? Ndiraria ki? Mwene ngara gwitwo wi thibitari. Nguradu ujipanga by the way. Sasa ni yue jezi. Anake ani murevanga. Ibyo ntwevangaga. On infection okiraga mutumia ucio. Yes. Ukamwira ati githeri urendia ginya thaa cigana ni yendagia ginya thaa cigana. Ni thaa emwe. Ni thaa emwe. Ukamwira ikoguo igithimi kiria thima oko ni gia gikombe kimwe gia thate athi akugurire tumarigu. Yes. Marutithagia na atumia cio mathiri athuri merutagira family na ithu au atiriri ukamwira enge oguo agikuruka ri oe marigo maigana manyoro matatu nwanyita na waru kiwaru kwanja igagiro kimwe waru na vinaji na tukabici kana tuthivinaji athi aikuruka mucii ri eke atia amukarangire ni ukakioyaga atia riu ucio aragia ati nguria ki Ithi no ngenjerire. Sasa ndiro kehangano cia thibitari mi ndakula nini. Urenda gwire ngara gutwe thibitari. Ithoro thibitari. Abe imi yake urugero. Yes. Ndaziriye by the way. It is either tondu gwe ciana mutumia wake. Okona mutumia wake ni yake kuretwo menyete mutumia ki. Thibitari. Na ngeriri uhoro wa ngaro ndamurora ngiona no anake aya. Ikariri riaku. Akoro mwanake ucio ndarite thiku igiri. Ruga kama na maguthi kunywa maya komerigi. Ararenda theri ta kiura. Na ndia kumwirite ndia kubangite uria. Ura nake ringi anyitwo ni emergency yake. Ya gutengera thibitari. Atiga inga. No aigua ndareka ati. Ndari na wira wake. Takiria we kuria. Kono ndegwa ni maona ndikaga ne gukorwo mubango mukinyaniru. Wathe ono ko nera thibitari. Yake atigete amuigira ari amuigagira. Yake Toro Arake suru matirugaga. Ani kwa by the mwanake na jarari ndari.
ndari nginya riko yes wake gutire riko by the way tia ingi okira agakinya magego agathoka ona kanyamu gabikinyira magego rikayo gati riu airetu ndio nyona ni mahotaga kwibanga tondu ni maiko nginya ringi na tufiriji ona ringi ni aruga no aruga irio cia wiki o hena menyore aikia ku thiini he agire ku kahora oka kenyura Tore matigara ho mateithika mena mego mundu kugia bia ateithike akorwe na mbeca teithiro guora ekuruga na ige kete na ige no wakora by the way wakoraga pakite wega na tuminyore na tuminyore ginya iria yoko kwina karia igite ku kamata kwina kamata kwina ki jesi ri nukoraga jesi by the way jesi ndi ago ku Nairobi yes na ikomporete rumu ina garumu yes ikaigira TV mutungi iguru gutire nyamu ikoragwo ku woka mugari no TV eheragia gaikarira mutungi na ndari gitanda ni mukondoro na muringitia akarekia hau wakamuiria maica mekete macongete meigite nigetha akimenyanira ku nigetha arigetha nyumba nene na kona no wega by the way ona ni ndigagwo gitanda kiari kia wira uriku na ndiekihikanite ona ndiekigu ndigagwo ni kia wira uriku taru giakwa ndireciria kwendia koguo na ni uri gitanda jesi iria na mitwe timambunire itanda na niko ngazi reka titovuga ko karumaga nare kendo kou we ni acomoke ni ya kiria ya magego na aikagia mukinye kamukebe-ini karia gagira kayogati aikagia mukebe na ndaa ya kiria hau na tiwe wagurite yogati yo agacomoka agethira kuria gwigatia agathie kuria guthiaga o mundu ni mekire atia ni marituhire na gutuika atia mundu ati ndarakubanga na niwe wibangaga nake aica orocio no ugakorwo wi muritu yo thibitari ni ukuma orocio no konde undu ukuma mundu ucio ni mukuhitania na mwae kwaranagiria no mwanage akihituka u ukiendia githeri giaku wakahituka na kanyamu akuite riu akuonie to nginya ndie giaku niguo waregire kubanga na to nginya ndie ciake ciaku nigetha ndure muoyo I'm telling you na agakurakarira tu ndarenda ku understand ya twari thibitari akororage manyira the things by the way agatukiugia atiri yes maundu ma marenda kwibanga tuigaga ningi gwituikaga ati nduri nginya kanyamu getagwo gatu kameko meko nduri nginya meko na gathaburia kamwe wendia kwira maguthagira kabitobu keo karuma atandege ukorwo na kanyamu kau ukorwo na kameko onoko kana gathitobu ukorwo na kanyamu kau ati no gukinye handu wanyita utuku uigue mwiri no arehe thina ukire no uyuie tumae uyiri mai ma cumbi uyu mai ma cumbi ndumenda memararu matio wa muno no tutuike ati nduri nginya kindu kingihiuhia kindu kuu nyumba iyo gutiri nduri ni mukondoro mutungi wa TV mutungi wa kuigira TV na kaufa na kamutungi kangi gaku ga guikarira steel witu mitungi tutu gawikairo ito wanogera aria gitanda-ini no nginya ukirorogore mwiri mukondoro-ini no nginya ukirogikara kamutungi iregera uneiru aca